tutire tungata tori ucio tutire tungata no turi naga muno na tugatungata Ngai muno no turirikanaga maguta na mone merugagirira mangigakinya gukugaruruka ne magakuria koguo wira uyu tuhegetio muno wa blogging na ithikuria kurakinya handu ati no mundu no atuike malicious na ukehugaga ukaririkanaga tiga mutandao ucio onawe mundu ungikorwo ni kiundu unginyitwo ni kirumi uthakite na maguta ma Ngai matire itheru koguo tukamenyaga wona Martin haria wona Bishop Cheme haria wona Bishop uria ungi maguta mau mangituka no makugaruruke matingiuka wega, but we must appreciate your work and we love what you do na mukage gukundeithia mutikanatire haria mweronekana gutondu ni amwe muno hau ti haraifu mukarenga haria hagutuoya mugatuoya haria hagu memereki uhoro uyu taru moima haha mumemereki uhoro uyu mwega muno na mutigakigwete njororo na mufuto gatete mupendwe kwaragia cia njororo na mufuto handu ha gutongoria mucemani no kwaria nake ake koguo na njira nguhi ndenda kumuhe mutaratara witu hana uyu wona twarikia haha kamiti ino ni gutigwo handu o hamwe na atungatiri aria turi nao haha maratutongoria wakeri rucio tukacemania oro haha na tondu maundu ni meiga tukaria ndagika nini ningi tunengere karangu atutwarithie kira turabatara thaa ici ni mbeca ningi atutwarithie uguo akanya ndagika nini rucio kana kunuga kona wira uria mwingi tuthie uguo nginya tugakinya muthenya wa memorio na gututwarithie keri rucio tukageria guka tene tondu tutiri na itumi nyingi cia kugiria tuke tene twarikia uguo Bishop ngumwita atugeithie arikia uguo Bishop J ithuona ugicabirio kumaguta maku tumatete uguo na twina uira maundu maria utangika tondu windungata ya Ngai na nitutite maguta maku koguo maguta mau nimo tugutia matuhe benediction ya mwisho riu tucoke tuinuke koguo na gitio kinene njitikiriai invite Bishop witu Daktari JJ twendete muno atugeithie na ndagika imwe wapi makofi ya leo ya our Bishop karibu sana wa Bishop. Asante sana karibu akuhurukia maitu riu wakinya raini iyo andu matuika emotional nani ndirikeheo kiu tondu ni ngwitite Bishop ahoe reke ndimwitere gatu mudi-ini ucio rekererie Bishop ariwe na ndona mutungatiri maguta make makinya iyo riu ni raini yaku. Thank you muno kohire ndwaraikire o undu na ihinda riaguo koguo mukiona Bishop akirira ararira tondu ni mundu tondu na Jesu riria thire kwa Lazaro ni aririre tondu ni kuri uhoro wa mundu na Ngai aciaritwo e mundu koguo mu understand rurira rugitigana rurira riria ruratigana ni gukoragwo na mucai no tukwire atiriri Bishop witu twi hamwe nawe na ni urutite wira mwega muno na ningienda tu mbere ya njite Reverend Njuguna ni mwana wakwa witu na kwao we are neighbors ndimukuite muno makiria ukiogeithanie nigetha tugie ni ihinda ria kuhoya na tukumiririe Bishop na family yako na tugie atiriri maroho maria mokiraga bara iria ciukagirira mundu riria aracakaya umuthi nicio tugukumithia ritwa-ini ria Jesu tokuri bara cietagirira mahinda maria urarira mahinda maria uracakaya nicio ciukaga gugutindika na tondu umuthi we are more than 3 tukunyitana moko tuirigire family ya Bishop ndegucaithio ndekuruithio gutire bara ingi no mami tukuhurukia wega and mami we salute you. You have done a great job. Thank you muno. Tugurire Bishop Jane Kimori.
Otogo gatwe neighbors kuria mwena wa Nyandarua ndo etagwo Mĩiri 10 atigagwo gwitũ kana ngatigwo kwao no tondu akiri mbere yakwa we ni atigagirwo agunye agume na akĩngue ona njĩraga maita maingĩ na ithuĩ atana nĩtũtigĩtigagĩra kuga nĩ anjĩraga nĩ wathugumagĩra mũno. Bishop JJ tunakutambua ni haria urutete ni hakwa ni haraihu muno tondu woni ndina kiheo no wikiremera ona mwaro no tukunyitira na beti wa macharia ona kira kia tumire nje kuingira Saturday ni tondu my wife no ni ngoretwo na murwaru nani muno ni kiruginya operation ya mugongo na nikio hihi andu ingi manjuruga kawathire ko ni murwaru ndageire nikio ndehithire na nĩngũririkana tũkĩaria na ngĩkwĩra nĩ hũthĩrĩte 3.8 million na mũtũrĩre wake no Ngai nake nĩ mwega tũbangĩte kũmũtwara India tũramũtwarire maternity there is God in heaven. Niĩ ndimenyaga kũrĩa mũguĩ ũcio Dr. Bishop JJ niĩ ndio arĩa mũguĩ wahĩtũkĩire tubangite gutwara mundu India arathire maternity na roka na kahiga etagwo Joshua riu ri muthuri wa ihe ithatu na iretu eri ndeti Ngai na mutumia ucio kuma riria akaitu dikiriria Yohani ni tondu ndayo ni munene wakwa haha Bishop Jane King'ori riria ohire nda noguo mugongo wahonire riria ohire nda noguo mugongo wahonire tukihorire Jesu roho ohari ori tukone mwega ni uguo njoke ngwire thikiriria kwete haha riu ni ngucoka tondu nie na nyumba yakwa tugutungatira o Ngai na nikio ndiragire Joshua ona Martin wa Janet wana njuria muno nikirora uguo no ni korora ndiraroraga kiria gigoka ni mugue thank you muno ni kwira Bishop ugie na hinya no tigane na cio marakwira umiririe mundu ni mundu na mundu wothe wigukuka ni mutungatiri ona kana wikaga atia we mundu na maundu makoraga mundu akaigua ta mundu uguo wira umiririe kwina haraihu Ngai aragutwara you will make it hamwe na nyumba yaku na wire senator no nginya mutobore tondu Ngai ni mwihokeku Ngai amurathime muno kira gitumire ndege guka tene we niwe wandathimire ukinjira ni nguthi kuraihu andu a UDA othe abunge karibu nuthu yawe UDA niyo nyuma nao handu nyuma nao adidi nyoro ogwitwo gutuka hoira andu acio na ndimaririe githeti Ngai oria wanjirie ni ngatherema nawe nawe mami nawe ngwire o mundu toro tago ndarenehaga mundu tahoragwo ndari kundu athiaga ungiona ukiorotwo gwi kundu Ngai aragutwara no cio rakuora otire aragwikire wega tondu niratumire umenyekane riu mundu torotagwo ndarenehaga we nawe Martin utige kumaka uine biu thank you kamushumari gaku kamu gwe sawa sawa rekei tuhoe tuinamie mothiũ maitũ mbere twambe tuhe our mom gĩtĩo tũmũcokerie ngatho nĩ gũtũciarĩra njamba tũmũcokerie ngatho nĩ marĩmia na arĩmia ona maũndũ maingĩ anagerera agĩtũrehera njamba ĩno ĩtwaragĩria twĩkĩraga hinya ĩtuonagia no tũhotane ona rĩrĩa tũkinyĩte mwisho witũ. Just tell God thank you. Even if we are mourning, we have something to tell God thank you. Thank you nĩ ndeo yakuire mũthĩnjĩri Ngai. Thank you nĩ nyondo icio ciongirwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ mĩaka ũrahĩte mami witũ na nĩ watũma arute wĩra mwega
na arĩkĩrĩria Ngai witũ na wamũhe kĩhurũko kĩega, tũka kuga nĩ wega, tũka gũgũcokeria ngatho. Nĩ kwenda woe ningĩ ndagĩka ĩmwe ũhwere family ya Bishop arĩa maciaranĩirwo nao, ciana ciake na andũ ake. Ĩra Ngai tu kaũndũ amanyitĩrĩre, amomĩrĩrie, amateithie gwĩtĩkĩra. Nĩ ũndũ rĩmwe nĩ maregaga gwĩtĩkĩra magatigwo mena thĩna. Tokĩo kĩa Ngai kiugaga gĩkuũ nakĩo nĩkĩo njĩra njega ya gũcoka kũrĩ Ithe witũ. Nĩ kwenda tũhoere family werekererie mami, tũhoere ndagĩtarĩ arekererie mami, tũhoere rĩera rĩrekererie mami, nĩgetha mũthenya ũngĩgacoka thutha tũhurũkie mami na thayũ na kĩrĩgĩrĩro. Nĩ tũkera Ngai witũ nĩ wega. Thank you Mwathani. Wendo cokie ngatho nĩ arĩa maraiguire mbu ĩno, marerutĩra mĩĩrĩ na thakame, mararuta meciria mao na ngoro ciao, marathiĩ gũcakaya na mũrũ wa Ithe witũ. Cokia ngatho nĩ ũndũ wao. Wĩre Ngai mũthenya wa ũru ũngĩgoka, mũthenya wa ũru ũngĩmakinyĩrĩra Mwathani, ũkaririkana ũrĩa mateng'erire gũthiĩ gũcakaithia mũrũ wa Ithe witũ. Twamarathima, nĩ twamaneana moko-inĩ maku. Na Mwathani nĩ tuoka nĩgetha tũneane ũndũ ũyũ wĩ mbere itũ moko-inĩ maku. Nĩ woĩ na nĩ wamenyete thĩ na igũrũ ikĩũmbwo. Gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkambararia kĩgongona kĩa macakaya. Nĩ tũgoka Mwathani gũ-celebrate wega waku na ũtugi waku. Tuoka gũgũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ. Rĩu Mwathani nĩ tũrenda gũgwĩta, nĩ tondũ gũkorwo gwaku gwakorwo kwĩho kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Mwathani nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũrenda gũkũũma na gũkĩrĩra araika othe a kĩeha. Nĩ tũrenda gũkũũma na gũkĩrĩra araika othe arĩa matangĩkorwo me mwena witũ. Papasi itũ gũkũ tũkĩte nĩgetha tũhurũkie mami na njĩra ya gĩtĩo. Mwathani twahoya ũtwathanĩre na wathani atĩ ũndũ wothe tũngĩka nĩ wa gũteithia Dorokasi na gũteithia maguta maya matũthamakagĩra mũthamaki mwega. Na tondũ rĩrĩa ihinda ta rĩrĩ rĩakinya Ngai, nĩ kũrĩ maroho na mothamaki mahoyaga rũtha moke macakaithie mũndũ na maũndũ matagĩrĩrĩkĩire. Ithuothe twatangatha rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, ũthamaki ũcio ndũgũthamaka. Mahinya mau matirĩ na hinya, mahinya mau matirĩ na ũhoti. Mwathani twahoya ũcere, cera mũciĩ wa mũrũ wa Ithe witũ, cera mũciĩ wa mami witũ, cerera arĩa maciaranĩirwo na ndagĩtarĩ, cerera ciana ciake, cerera kanitha wa priesthood, tũcerere ona ithuĩ Mwathani. Thank you nĩ komiti ĩno Ngai ĩkoretwo ĩrĩ kĩrathimo na ĩrĩ ũteithio. Mwathani ndametĩria thayũ, Mwathani ndametĩria wendo, ndametĩria ũiguano Ngai Ithe witũ. Onao mangĩkabatara gũikarĩrwo thĩ, Mwathani nĩ ũkamatũmanĩra. Rĩu kuma mũthenya ũyũ nginya Tuesday mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra gũthamaka Mwathani, ĩtĩkĩra gũthamaka mũthamaki wa gũtũũra. Na nĩgetha wathamaka Mwathani rĩ, mũthenya ũyũ wa Jumaine ũngĩgacoka thutha witũ, no tũgaturia maru Mwathani tũkwĩre nĩ wega. Twagwĩtia kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Toguo wiki Mwathani andũ aya aku maiyũrĩtwo nĩ wendo. Na nĩkĩo Ngai ndagĩtarĩ gũtirĩ mũndũ ahũrĩire thimũ, no rĩrĩa maraiguire nĩ mokĩte kũmũnyitĩrĩra. Angĩ nĩ marutĩte indo ciao, angĩ nĩ marũgamĩte mũthamaki wa gũtũũra. Ũromarathima Ithe witũ, kĩrĩa gĩothe marutĩte ũromacokeria kĩndũ na kĩngĩ. Naguo wega waku na ũtugi waku ũrotwaranaga hamwe na ithuĩ. Mwathani twarũgamia igongona rĩngĩ rĩu kuma ndagĩka ĩno nginya thikũ icio mũgwanja, twatangathĩra gĩkuũ na kwa ngoma ndũgũthamaka rĩngĩ na ndũgũthagathagia igongona rĩrĩ rĩa Dorcas. Twahoya Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ. Rũciũ tũngĩgoka haha Mwathani, tũcokanĩrĩre na tũgoca rĩtwa rĩaku
na tũmĩrĩrie ndungata ĩno yaku, no tũgagũcokeria ngatho na nĩtũgakũgoca. Ndahumbĩra andũ aya na thakame ya gatũrũme, ndaregana na maroho marĩa mohagĩria andũ njĩra-inĩ makĩmoria mũgũthiĩte kũ na mũgũthiĩte kũ. Ndatangatha nĩmegũkinya wega na nĩmegwĩkwo wega nĩ Ngai ithe witũ, na nĩũkũmahe toro wa kĩrathimo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe, Ngai mwana, Ngai roho mũtheru, twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Ndikwenda tuongerere ũndũ ũngĩ tiga atĩ nĩtũgũtũmĩte Joel Mushembe na mũndũ gwĩtwo Saitoti, brother ya our bishop, na maratwĩra wĩra ũrĩa tũmatũmĩte kũrĩa gĩcagi mekũũruta ũmũthĩ na rũciũ, koguo riboti makahota kũmĩrehe rũciũ hwaĩ-inĩ. Nĩmanyandĩkĩra manjĩra nĩmambindwo marare tondũ wĩra nĩũingĩhire mũno na kũu, nĩmagoka rũciũ. Kamĩtĩ tũtigwo o hanini, andũ aya angĩ ithuothe Ngai amũrathime amwĩke wega. Rũciũ tũgoka tene, tũtikamũiga. Mũthenya wa mbere andũ nĩmaikaraga tondũ ũkoragwo wĩ mũthenya wa kwarĩra. Rathimoi na mwĩkwo wega nĩ Jehova. Rĩu guest can live at their own pleasure. Gũtirĩ mũndũ mũingate.